Aketi chini na ucheze ndogo, mademu wakatika na Yozo wamefika leo, tunapati mpaka Thika. DJ play one more time. I wanna see the ladies lose their mind. I say reload, pull up, pull up, select a rewind. DJ play one more time. Woo! The ladies lose Eh! their mind. I like the way you bend, Eh! sogea, sogea, nikupeleke na. I like the way you bend, sogea, sogea, nikupeleke na. Wewe hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Mũrĩega inyuothe? Nĩ mũigua gĩkũyũ inyuothe? Niĩ njĩtagwo Njeri wa Kariũki o rĩngĩ mwĩroreri thĩinĩ wa wĩrekererie. Ĩno nĩ show na segment itũ ya ũmũthĩ. Ũmũthĩ tunatembea na wasanii hapa. Wapi wasanii waseme wasikike. Twĩ thĩinĩ wa segment itũ njerũ ĩrĩa tũrĩũkaga kuona msanii kũrĩa aumĩte, kũrĩa athiaga, ũrĩa athiaga, kũrĩa arĩaga na maũndũ ta mau ũguo. Nĩguo ũguo? Na ũmũthĩ twĩna wasanii. Kwa majina mnajitambulishaje? Tunaitwa Yozowo, Yozowo. Ehe, na nĩ manjĩra o rĩu atĩ Yozo inamaanisha salamu, si ndio? Salamu, salamu ilitoka aje hii Yozo? Yozowo ni nikisema yo unasema zo, mwingine anasema wo. Yo wo. Hiyo ndo salamu. Ehe, hapo sawa. Na ndĩrona mwĩ anake anini, nĩ kuga mwĩ cukuru kana mwĩ kũ? Ta twĩre mwanake Oh, nie rĩ, niĩ ngoragwo Talanta Institute, nafanya film sahii, but mi ni photographer currently. I'm Michael and I'm at JKUAT. I do IT, but on the main mi ni msanii. Yeah. Ĩ wewe kaka? Niĩ njĩtagwo Kahuti, thomagĩra cukuru ĩtagwo Nairobi Technical, na nafanya course ya upishi. Mi ni mpishi. Niĩ nĩ niĩ ndĩmarugagĩra kũrĩa ũguo. Yozowo band mlianza lini na mlipatana wapi? Tulianza 2018, so tulianza kama watatu, but saa nilikuwa nafanya production, so si production, kwa nafanya programming shule iko Westlands inaitwa Immobilis, so ndo tukapatana na Mike. Thaa ici Mike, atĩ wewe wa JKUAT na muonanire Westlands ama Westlands is your yard? Nilienda Westlands kusoma another course. So nikifanya hiyo course nilikutana nao. Ni challenge gani mnapitia? Mike atueleze hapa kizungu kidogo. Challenge tumepitia sana, mimi naweza sema ni pesa. Jasi ni vijana, na ukiwa shule bila kazi ni struggle ingine pia. Mutwire social media cianyu ndio tukiendelea watu wakuwa na wa research kule kwa Instagram kana atia. We ni wokirire muno. Mimi pale IG it's Twitchy ama Aki Twitchy. Na ya group? Ya group Yozowo all the way. Yozowo. Kote kote Yozowo, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. By the way, subscribe. Tuko na content aki simfike tu YouTube mazee. Tuko hapa kwa nini? Utueleze tunaenda kufanya nini nigetha erori makamenya uria kurathi. Oh, first kwĩna gacai. Kwĩ nyũmba ya mũgĩkũyũ rĩ. Tunaenda kupare, tunaenda kudensi, tunaenda kushika juleo, tunaenda kupare, tunaenda kudensi, tunaenda kushika. Wacai nĩ agĩthondeka cai wa gĩthũngũ, nĩ agĩtwarĩria. We rĩ, ta twĩra ũrĩa ũtũbangĩire kuma haha. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ harĩa ndĩaga juu ai, mimi ni kijana, siwezi afford chakula ya hoteli hoteli kubwa kubwa kila time. Ĩ mathĩ, we nĩ wĩroragĩra Inoro? Ĩĩ, nĩ ndĩroragĩra. Nĩ tabarĩra ĩtagwo wĩrekererie. Nĩ ndĩmĩiguaga. Kageria mũndũ andũ erĩ atatũ harĩa no mere merorere Inoro. Okay, ngũgeithia bamĩrĩ yakwa yothe na ngeithie customer ciakwa ciothe iria indĩagĩra haha Ngara, including ciana ici. Ciana ici nĩ cigũtwarithagia ihenya kana nĩ marĩaga makarĩkia ĩ kana? Aca, matingĩndwarithia ihenya tondũ ngĩrĩ o ciana cia Nĩ marĩhaga? Matirĩ marĩa na thirĩ, ona ndikĩũĩ kũrĩa moimaga, nyonaga Oh, sawa sawa. Haha niho tuoka ũmũthĩ haku tũgũcera tũikarĩre haha kana twĩke atĩa? Tũtigĩikarĩre haha. Haha niho ha mathĩ, andũ a Ngai, andũ a wĩrekereri. Angĩkorwo umĩte Ngara na area ici ũgokaga ha mathĩ nĩguo mathĩ. Karibuni sana. Ĩni hatirĩ thĩna ũmũthĩ tũrarĩa kĩ? Tũraria minji na mucere na minji. Minji na mucere, chakula ya Wakikuyu kama kawaida. Nĩguo? Na waru. Fufu? Waru. Waru itingĩaga. So baby dondoa, kata unavyokata baby songea, cheza unavyocheza baby dondoa, dondo dondo. Ah, twende. So baby dondoa, kata unavyokata baby songea, cheza unavyocheza baby dondoa, dondo dondo. Hapo sawa. Mathena waigua? Umedondoa madondo yao? Tunataka madondo sisi. Eh, ucio mucere. Eh, we. Tujibonde tukiendanga, si ndio? Angelina, songa kwangu, moyo wangu ni wako, na uwe wangu wakishua, mpenzi wangu you're a star. Angelina, nakuwaza, the way you walk I can't deny, the way you move makes me rise. Oh baby, I wanna make you mine, yeah. Kama sina ni sawa, nina mashida ingawa ninajikaza kipawa yeah, yeah. Na kama sina ni sawa, nina mashida ingawa ninajikaza kipawa yeah. Yeah, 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 yeah. Angelina, that's a scar. Angelina, Angelina, you're a star, sijakata. But vile wewe unanikata. Angelina, that's a scar. Wapi nduru yayo? Yo nini? Yo zo. Yozowo omothe twe thiini wa cukuru ya mwanake wi haha witagwo Kahuti wa Yozowo band, na tuko na kina nani wewe? Wanafunzi. Oh, nikisema hashtag mnasema nini? Eh, tunajua ni mchana lakini bado ni usiku nini? Eh, na tuna mwalimu wanyu. Makofi ya mwalimu wenu wewe. Mwalimu karibu, mwalimu karibu, karibu, njoo, njoo, njoo. Eh, mwalimu, habari ya mwalimu? Mwathani agocwo. Amen. Nĩ waiguaga Gĩkũyũ? Ai, hapana. Ndaigua rũgama haha nĩgetha tũkuone. Nĩ waigua? Hapana. Mwalimu haelewi lugha ya pesa. Hata change. Unaitwa aje tuambie? Naitwa Jennifer Matuli. Ehe. Yes. Na huyu ni mwanafunzi wako? Yes, ni mwanafunzi wangu. He's doing his diploma course. Very good student. Eh, makofi kwako. Na uweki chumvi. Asieki chumvi, very obedient. Yes. Na ulikuwa unajua anaimba? Nilikuwa najua because ameniimbia in class. Yeah. And Wow. Aw. Tasalimia my mom. Naitwa Dina Matuli. Yes. Sawa sawa, tunashukuru sana. Waendelea kumfunza asipotee mienendo. Ti mũremi nĩguo? Ii, nĩ atekĩra nĩ mwaigua. Aya, asante sana mwalimu. Wacha sisi vijana tuchangamke hapa. Usisahau kumark homework ya huyu hapa sana sana, si ndio? Aya, tunashukuru sana, si ndio? Na wewe wĩtagwo atĩa? Kwa marĩtwa njĩtagwo Benson Mwaura. Mamu wanyu nĩ ũroragĩra Inoro? Mũno kwa. Ndũkĩmũgeithie. Nĩ ngwenda kũgeithia my mom etagwo Esther Wangari na my small sister our last born etagwo Terry Njoki, na ndĩramenya nĩ endete kwĩrorera wĩrekererie kabisa. Geithia andũ arĩa wĩrekererie nĩgetha tũmenye nĩ muonaga. Ngeithie my friend etagwo Charles Njuguna. Onaga wĩrekererie. Mũno kwanza. Tena ngeithie my uncle etagwo Alexander Chege, nĩ endete show ĩno. Anasema unahubiri hawa, si ndio? Basi msichana akuja tuambie kuhusu jadi. Niwarĩkia hii? Nĩ ndarĩkia. Makofi ya Pau wewe. Pau sasa. Poa sana. Unaitwa Pau nani? Gathoni. Pole. Nĩ ũiguaga Gĩkũyũ. Ndũkĩgeithia andũ a mũciĩ. Ngwenda kũgeithia baba. Taria wega tondũ nĩ ũretigĩra. Kũgeithia my dad e mũciĩ, Michael Kiuno na my mom. Ta twĩre atĩrĩrĩ, cukuru ĩno yanyu ĩtagwo atĩa? Nairobi Technical. Nairobi Technical mũthomaga kĩ na kĩ na kĩ na kĩ na ihenya? Kwi catering and food and beverage and We wĩkaga atĩa? Food and beverage. No kũruga? No chicken marinated Maryland. Maryland. Eh? Chicken Maryland. Nĩwona wĩrekererie? Ĩni. Nĩkĩ wendete mũno thĩinĩ wa wĩrekererie? Kũina. Kũina we nĩ ũinaga ndũtũinĩre tũigue kana nĩ ũkũjoin band ĩno ĩ haha. Yeah. Nyi wazee mko na mchezo sana. Otherwise mnajiwachia Wirekererie, si ndio? Mka follow page ya haya wanasema wametuambia na bado wako na projects. Hebu tuambie. So Twitch. So kama vile mnajua February ni month of love. Tumeanza kuvaa red kama muonavyo. So kama yozo tuko na Valentine special. We'll be talking about our Valentine's experiences tangu tuanze this our third year mazee. Sagoda amekuwa mtrue. So mkae rada, yani pale YouTube tuna drop kitu fulani moto Friday asubuhi 10:00 hours, yani saa 4. Yeah, stay tuned. Wakae locked. Ah, ndani ya nini? Ndani ya Inoro TV uguo niguo turathie na haha ni mtaa wa Ngara, si ndio? Hawa ni watu ambitious sana, andu marathoma, mwalimu wao ni aramathomithia wega. Otherwise niĩ njĩtagwo Njeri wa Kariuki, nĩ twarikia na tumeona mafans wa hawa watu. Sasa ni kuirekereria niguo kama umejiaminia na ma moves wakiimba tunasonga, hata kama ni break dance na ingiani, si ndio? You never know who is watching. Kana atia? Haya basi tende kazi. Nasema yeah.